Urimi niguo munyiginyigi wa bururi uyu uguo njira oro ciothe cia kugacirithia urimi ni ikinya ria uguni kuri muingi wa bururi wothe. No naguo urimi ndungigacira hatari tiri mwega na mai, na nikio arutwo kuma thukuru wa University ya Meru ya maundu ma science na technology mathondekete mutambo wa mwanya uria urahuthira thimu ya moko. Every person in the society owns a phone, and we thought that phone is becoming so popular that when we integrate our phone into our living, it will be of very great essential. Mutambo uyu uhuthagira ugunyi wa tiri niguo kumenya riria tiri wo magara, na hau kuhitukira thimu murimi no hota gwakia mai na kuhe mimera yake ona kana koria. Njira ino ni ya mwanya tondu murimi no ahota gwika guo ari haraya na mugunda wake, na uguo ukagirira hari kuhonokia mahinda na besha. This system is to stop water wastage and maximize the irrigation acreage. That is, more land can be put under irrigation. Riria murimi afatara kuhe mimera yake mai, akufatara tu gutuma ndumiriri nini niyo SMS kuri mutambo ucio na wathe uria ekwenda. Kugikinyaniria mutambo ucio no wagĩa na gathĩna kangĩgiria urute wĩra ta kuhe mimera mai, mutambo ucio utumagira murimi SMS ukamumenyithia iguru ria gathĩna kau. We are using mobile technology to bring farming into practice. We are controlling farming using SMS. Oho arutwo aya ni mathundurite mutambo wa gwakia na kuhoria thitima na indo iria ihuthagira thitima tariko, miferethi ya mai ona kuhinga na kuhingura mirango mundu ari haraya. You can open the doors via your mobile phone. You can close the door and you can even get an alert when you leave your tap running, for example. Muciĩ wĩna mutambo ucio ũngĩhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ mwene atari hakuhĩ ni ahotaga kumenyithio kuhitukira thimu yake, na hau kĩng'ora gĩkambia kũrĩra na ona arĩa marigainie nake makamenyithio. No ona gũkĩrĩ ũguo anake nĩ macakaĩte igũrũ rĩa wagi wa mbeca cia gũthondeka mitambo mĩingĩ ĩrĩa ĩngĩmahotithia gũkinyĩria arĩmi aingĩ ũtungata ũyũ wa kĩrĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kuraya.